Itocokereria thirikari ni kaniriire ngirimiti ya kurutithania wira na bururi wa Cuba hari kugacirithia ugima wa mwiri wa atumia na ciana cia ngenge. Akiaria hindi ya giikaro na buruthi wa Cuba, Juan Manuel, First Lady Margaret Kenyatta ugite mutatara wa Beyond Zero ni kunyitanira na ciungano itiganite cia bururi wa Cuba ni gutigirira muingi wa mabũrũri maya meri ni wateithika hari ugima wa mwiri wa atumia, airetu na ngina ciana cia thĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 5. Masenadi wa Mũrĩithi ni aharirie riboti ino. Icera-inĩ rĩa baruthi wa bũrũri wa Cuba Juan Manuel na mutumia wake Asema Lilian thingira-inĩ wa iregi ni magĩte na gĩikaro na First Lady Margaret Kenyatta kwarĩrĩria maũndũ mabutĩtie ũthii wa na mbere gatagatĩ ka mabũrũri maya. Mũtaratara wa Beyond Zero ũrĩa ũkoretwo ũgĩteithĩrĩria kũnyihia macira ma atumia gũkua makĩbeo ciana nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata mũkinyanĩru o ũndũ ũmwe na kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa ĩnyitaga ciana cia ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 5 nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa atongoria aya erĩ marĩrĩirie. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ baruthi wa Cuba augĩte mabũrũri maya merĩ mekũrutithania wĩra gũtigĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ nĩ wagacĩra kũrĩ aikari. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi. Kugina kwa MCA wa wodi ya Athwana gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa tigania ya irathĩro thĩinĩ wa kaunti ya Meru, Victor Kareithi ni aranyitĩtwo nĩ maabitha a rũhonge rwa ũtuĩria wa umaramari DCI no ararekio thutha wa mathaa matatũ. Kareithi ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Meru arahũkagwo mahũri thutha wake kũgwetanio na mĩario ya ũcogeri wa mbara na njũragano iria ikoretwo ikiumĩra mahinda kwa mahinda matũũra-inĩ ma mũhaka wa kaunti cia Meru na Isiolo. No thutha wa kũrekio, Kareithi areteteire na kuga akoretwo mũhari-inĩ wa mbere gũtetera aikari arĩa mĩgũnda yao ĩrarĩithio ngamĩra mũgarũ na watho. We have recorded our statement in relation to that. We have recorded all that we require, all the information that we know in relation to that exercise. And immediately after that, he was put in cell, he was arrested, he was put under custody. And it's as a result of that act of being put in custody that we have moved swiftly to have him released on police board, which is his constitutional right. Apparently, the lives of people that were lost have not been alluded to, have not been spoken about. All that we've been speaking about is the death of camels. I want to be very categorical that we will not relent. We will continuously advocate for what is right. We will not get cowed because as we talk now, people who I represent, a number of them are lying in a morgue. It is painful, and as a representative of the people, I will not get cowed by anybody. It doesn't matter what it takes, but I will continue talking on their behalf because they have been rendered voiceless. We've been given so many promises in the past, including having the NPR team giving back their arms. We've been told that there will be some GSC operations in the area. That has not happened. Ikaria roku kaunti-inĩ ya Meru, maabitha a ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩ marutĩte mũkana wa kũgoma nĩ ũndũ wa gũcerithĩrio kwa mĩcara ya mĩeri ĩrĩ. Mandagĩtarĩ, atungati a arwaru na nginya arigiti angĩ maugĩte marĩthiaga wĩra rĩrĩa mahota tondũ na matirĩ na ũhoti wa gũkinya wĩra nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Wanjiko wa Kimani nĩ aratarĩria kĩrĩro kĩao. Arwaru mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ kaunti-inĩ ya Meru maya kwaga motungata makinyanĩru ma ũgima wa mwĩrĩ tondũ arigitani moigĩte mahota kũgoma. Maobitha aya moigĩte amwe ao mamũkĩrire mĩcara mweri-inĩ wa Januari na arĩa angĩ mweri-inĩ wa ĩrĩ na kumanagia na hau makoretwo makĩruta wĩra gũtarĩ mĩcara. Hivi karibuni hatujaweza kupokea mshahara wetu wa mwezi wa 3, kumaanisha ya kwamba mshahara wa mwisho ambao tuliweza kupokea ni mwezi wa 2. Na ikumbuka kwamba mwaka jana kuna miezi 3 ambapo wafanyikazi wengi hawakuweza kupokea mshahara wao. Na tumeweza kusikia hii kama viongozi, hii kilio ambacho wafanyikazi wa Meru County wako nayo kutolipa mshahara yao. Na maisha imekuwa ngumu. Aritingwe baerothi mweri wa Januari, February na March. Mieri 3 utewarirwe mbesa. Na mbesa iu takwe sheria ya wa tukariwa. Na thirikari yongwa na wisindo muona ume obonere tutubati kuriwa.
Hamwe na uguo moigite ona indo cia kuruta wira mathibitari-ini ta gloves nio makoretwo makigurira. Itumbite kwitha tukiwa report ta neneva ogima bwa mwiri ndene ya Meru County ka union officials ati kwi facilities imwe itina ndawa. Union report tukwewa ki level 3s na level 2s imwe itina ndawa. Ko batu ni tukuromba thirikari yetu niye itwere ina ndawa iweta no tutu kumina iweta ote daktari kinya umwe kana nurse kana clinical officer kana muritunguge o county ori muchara jo match na ona re baterei anto bawi bagwitajika ontuko bakethuriba kudumia aje barabe cibitari ibetheri twe bakeudumiaga aje barabe cibitari ntuko uchonde baterei muchara. Ihinda-inĩ rĩrĩ maobitha aya mararuta wĩra rĩrĩa mahota tondu maroiga ona mĩthiĩre ya wĩra nĩ iremete. Wakati huu ni wakati ambapo hatua watachukua na wameweza kusema ya kwamba wanaanza mgomo baridi ambayo inaitwa go slow kutoka leo, na hata hii go slow imelazimika na imelazimishwa na serikali kwa sababu wakati ambapo wanakaa hiyo miezi yote bila kulipo mshahara ni kumaanisha hautaweza kufika pale kazini na hautaweza kupata pesa za kununua mafuta wala kupanda matatu. Rĩu marenda thirikari ya kaunti gũtacokia ikinya rĩa naihenya na kũmarĩha mĩcara mbere ya moimĩrĩte na mathĩgĩ na gũkinyanĩria mũgomo ũcio nĩguo naguo mũingĩ wa Meru ndũkage motungata mathibitarĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Kuma Meru tugutware kuria kaunti-ini ya Mombatha. Anyiti itemi ruhonge-ini rwa githomo ni morĩtie thirikari kumurika thĩna wa kĩmeciria uria ũgũmĩire arutani na arutwo. Akĩaria mũthenya wa kana wa kĩgomano kĩa arutani anene a cukuru cia secondary gũkũ bũrũri-inĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-ini ya Mombatha, chairman wa arutani guothe bũrũri-inĩ Kahi Indimuli augĩte gũcinwo kwa macukuru na marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 nĩ mamwe ma mathĩna marĩa macũngĩrĩirie thĩna wa meciria. Gũkĩrĩ ũguo ngwatanĩro ya arutani anene nĩ iguithanĩirie na thibitarĩ wa Chiromo harĩ gũteithania kũhĩtana na mathĩna ma meciria. People who are over supervised ni walimu. Sababu mwalimu asipoenda kwa class wanafunzi watapiga kelele. So kwa hivyo mwalimu tayari amekuwa supervised by mwanafunzi, amekuwa supervised by mzazi, amekuwa supervised by the ministry, TSC kwa hapo. Huyu mwalimu is under serious pressure. So and all this, remembering that this is also a human being, akona mambo yake ya family, it sometimes goes beyond what a teacher can take. Nimekuwa nikifikiria vile shule zilikuwa zikichomwa sana. Suluhu ni nini? Ni nini ambacho kinatakikana tufanye? Na tukaanza kufikiria, nikaona pengine pia kuna shida, issues on mental health kwa upande wa wanafunzi na vile pia kwa upande wa walimu. Kwa vile unajua baada ya corona mambo yalikuwa mengi. Ndio nikafikiria na nikakutana na the Chiromo Group of Hospital, tukajadiliana ni jinsi vile tunaweza partner nao kwa njia gani ili tuweze kusaidiana. Tusaidie walimu waweze kuelewa mambo ya mental health, tusaidie walimu wakuu. Magonjwa ya kisaikolojia ikichanganyika pamoja na haya madawa ya kulevya inakuwa ni kama umewasha moto mkubwa kabisa. La kwanza. La pili na la muhimu pia ni haya mazingira ambayo watoto wanasomea. Kumaanisha kwamba watoto wengi ukizungumza wanakuwa wana mambo mengi sana. Wengi nakwambia wanaamka kutoka saa 11 ama saa 10:30 na wanasoma mpaka saa 4 ama saa 5 za usiku. Katika masuala ya training ili walimu pamoja na wanafunzi, viongozi wao wanafunzi pia waelewe kuwa kuna masuala mengi, ikiwa ni madawa ya kulevya, ikiwa ni anxiety wakikaribia mtihani, ni njia gani wanaweza tumia ili wawe wametulia na tusiwe tunaona visa kama hivi. Ya Samburu gikundi kia ikaria matura ma Samburu ni kiamukirite teithio wa irio nyumu ta bebe na nginya mucere kuma kuri mobunge Mason Leshomo akiuga andu aingi matura-ini maya ni marabatara uteithio uyu. Aikari na maugite wagi wa mbura kwa hinda iraihu ni ucungiririe unyihu wa irio
makiuria andu a wendi mwega na ciungano itiganite kumateithiriria na gia kuria. Kila mtu ako na shida. Kawaida hata ukitembea sasa kwa masoko yote ile wanahusia mfugo, hakuna hata mfugo. Kwa hivyo naomba tu kusema Samburu angaliwe, niko na areas mbaya zaidi east na north. Hiyo hakika na nataka kusema hakika watu wamekuwa na shida kubwa sana. Introducing Bupay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia Bupay Cashless till number. Pia unaweza